Riu ahũthĩri a utungata wa DSTV ni makugunika kumana na kuguithio gwa thogora ũrĩa marihaga niguo kwirorera tabarĩra itiganite. Kuringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ino Dipo, rĩrĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ harĩ ũgũithia wa thogora rĩa gũtigĩrĩra eroreri nĩ makenera o kĩrĩa merirĩirie. Customers asked for more value and we listened. Continuing with the same value strategy, I'm very happy to announce further reductions in prices on a number of our bouquets, primarily in premium, compact plus, compact and access. Harĩ marihi maya meru, utungata wa gĩkĩro kĩa premium ũgũithĩtio kuma ciringi 8,100 nginyagia ciringi 7,900. Naguo utungata wa compact plus ũkagũithio kuma ciringi 5,400 nginyagia ciringi 5,200 harĩ o mweri. Gĩkĩro-inĩ gĩa compact thogora ũkagũithio kuma ciringi 3,500 nginyagia ciringi 3,200. Gũkũ nakuo gĩkĩro gĩa thĩ mũno kĩa access gĩkĩgũithio kuma ciringi 1,150 nginyagia ciringi 950 harĩ o mweri. Harĩ motungata mangĩ marĩa kambuni ino ĩrĩgĩrĩire gũkinyĩria mũingĩ nĩ kũhotithia wĩroreri wa mĩthako ĩtiganĩte kuma gũkũ bũrũri-inĩ ona nja ya bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.